oneno ya maradi-inĩ ĩgũkorwo ĩhana ota kũnyua maĩ harĩ we nĩgetha yagĩre. Na ndĩramenya pia nĩ mũratwĩrĩirwo na barabara ĩngĩ ya harĩa mwena ũrĩa wa Karĩndĩ na mwena ũrĩa wa Gĩkondi. Na ngũrehire kũrĩa gwakwo na thaa ici ũguo tũraria barabara ĩyo nĩ ĩrakwo rĩu yambatĩte ũguo na yambĩrĩirie harĩa Kabute yambatĩte. Your Excellency ni nĩ ũrandeithia mũno na nĩ ũranyitĩrĩra mũno. Nĩkĩo nani wona ndokĩra kĩroko ndathiĩ kũrĩa Inoro-inĩ no nginyagia nyitĩrĩre thirikari itũ, no nginyagia nyitĩrĩre thirikari ya Kenya Kwanza, tondũ nani nĩ ndĩramenya ũrĩa tũgũteithia andũ a Mũkũrwe-inĩ through thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza. Your Excellency, barabara cia Maram nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũteithĩrĩria makĩria. Nĩ njũĩ rĩu bwana Mũhĩka ona ngari ciaku rĩu itirathũka gũkũ makĩria, tũgũthondekeire barabara tũgakũnyorothera igĩkua iria gũkũ. Nĩ njũĩ kũndũ kũingĩ nĩ kwagĩrĩte, nĩ tũrathiĩ tũthondekete ũguo. Kĩrĩa ingĩkũhoya Your Excellency no ũhoro ũyũ wa iria. Arĩmi a Mũkũrwe-inĩ nĩ iria na njĩra nene makĩria, no twende mũrĩmi wa Mũkũrwe-inĩ ndakanatuĩke kũrĩ hĩndĩ ekũrĩhwo thĩ ya ciringi 50 cia iria. Twĩ hamwe andũ aitũ. Ũngiumĩra gũkũ barabara nĩ ũkuona andũ marĩte raini magĩtwara iria ndĩri. Tũteithĩrĩrie nĩgetha kũgĩe na mũbango na mũtaratara atĩ iria nĩ rĩrĩrĩhagwo ciringi 50. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kahũa, tondũ kahũa nĩ mũrekĩrire ciringi 80. Uthi na mbere rĩu mũrĩmi arĩrĩhagwo ciringi 80 through mbeca iria mũrahĩtũkire thĩinĩ wa budget. Rĩu nakuo ũhoro wa iria naguo nĩ twĩke oro ũguo na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra. Your Excellency, nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ũrathiĩ ũnyitithanĩtie wabici yaku na gũkũ Mũkũrwe-inĩ. Nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ ndakũ approachire ngĩkwĩra woe mũirĩtu ũmwe witũ gũkũ Mũkũrwe-inĩ ũmũrehe wabici yaku. No kĩoya mũirĩtu ũcio, mũirĩtu ũrĩa mũkuonaga haha akĩoithia mũhothi haha, mũirĩtu ũcio nĩ wa gũkũ gwitũ Mũkũrwe-inĩ, etagwo Grace Wanjikũ. Na mũirĩtu ũcio nĩ anatũteithia mũno kũ make sure nĩ tũnyitanĩte mũno na wabici ya Deputy President. Na ithuĩ tondũ tũrĩ andũ ogĩ nĩ tũrahota kwĩbanga ũguo tũkaiga andũ aitũ kũrĩa kwagĩrĩire. Your Excellency, nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ watwĩire mũirĩtu ũcio na nĩ tũgũthiĩ nawe na andũ aitũ a Mũkũrwe-inĩ nĩ tũkũmateithĩrĩria, tũkũmanyitĩrĩra hatarĩ na gũcoka na thutha. O ũguo mũhunjia ahunjirie mũthenya wa mũthia auga o mũndũ harĩa araruta wĩra arute wĩra kĩhinyio. Niĩ gũkũ Mũkũrwe-inĩ ngũruta wĩra kĩhinyio na Your Excellency nĩ njũĩ nawe nĩ ũraruta wĩra kĩhinyio. Menaguo haha rĩrĩa ndandekaga nĩ ndahotire wabici menayo kũringana na Your Excellency ũngĩtũteithĩrĩria ũhoro wa kũrĩkia wabici ĩyo na ũtũteithĩrĩrie ũhoro wa make sure atĩ nĩ ekwo furnishing njega. Acirika aya mbeca iria mararuta cia cess itirĩthiaga mwena ũcio. Na ningĩ ũrona kanitha ĩno itũ ĩna branches ingĩ o kũrĩa Kĩmondo nginyagia kũrĩa Ngĩma-inĩ ona kũrĩa Icamara tũrona branch ĩngĩ. Your Excellency, ũngĩtũnyitĩrĩra nĩ tũgũkena na njĩra nene makĩria ta kanitha ũyũ. Twĩ hamwe andũ aitũ. PCA na Kaheti Catholic nĩ njũona hau naho no tũgũkĩrora. Twĩna principal gũkũ wa South Tetu, ndiĩ kana aikarĩte ha principal South Tetu, na principal nĩ ũikaraga thutha mũno, ndakwĩrire gũkũ gaikaraga haha mbere. Rĩu koguo principal wa South Tetu nake arĩ haha nĩ atũreheire airĩtu, nĩ twakena makĩria. Your Excellency, ĩno nĩ cukuru ĩmwe ĩrĩa tũrenda gũsupport makĩria, ĩna ciana citũ iria iraingĩrire form 1 makĩria 300 na nĩ tũrenda kũmĩsupport makĩria nĩgetha ĩhote kũnyita airĩtu aitũ arĩa marathomera macukuru gũkũ. Koguo Your Excellency, tũkwaria makĩria ũhoro ũrĩa tũkũmĩsupport tũngĩona mbeca cia infrastructure nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra cukuru ũcio. Naguo nĩ sponsored bado nĩ kanitha ĩno na our reverend nĩ ũkoragwo arĩ chaplain thĩinĩ wa cukuru wa South Tetu. Mwarimũ nĩ tũrahoya ũteithio makĩria nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyanĩria maũndũ macio mothe. Nĩ mũkenete nĩ gũcererwo nĩ our Deputy President? Nĩ mũkenete biũ? Nyonia ina guoko nyone. Nĩ mũkenete? Very good. Asanteni sana. Rĩu ngwenda kũmwĩtĩra our senator nĩgetha nake atũgeithie nake acoke atwĩtĩre our Deputy Governor on behalf ya Governor nĩgetha nake atwĩtĩre our Deputy President. Ngai amũrathime mũno na mũrĩ andũ a bata. Thank you muno. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, atongoria othe arĩa marĩ gũkũ, athĩnjĩri Ngai, nĩ njũĩ Your Excellency kũrĩ handũ ũrathiĩ. I want to be very brief. Niona kaingĩ ũrĩa ndutĩtwo nĩ Reverend Kentodi wa kanitha wa mũtaratara, ndiaragia ũteti kanitha-inĩ. Your Excellency, ngwenda o kwaria maũndũ merĩ. Wa mbere ngũcokeria ngatho. Ngũcokeria ngatho cia mwanya
tondu your excellency ni wirutire na ni uraugire ni ukunyitana nyumba itu na inyu atongoria a Mount Kenya ni ngwenda kumwikira murigo ngoro muthie mweyuria atiriri niki gitumaga devolution kuma yuke impeachment ciekagwo Mount Kenya kiuria kiu mweyuria na ni tukwendwa twarie kimwe na ndimwire mbogo itire ciare hamwe ni kwendana iriaga hamwe ni kugitanira wa mbere wa muico Reverend Ken ni ndokite kanitha-ini uyu kahinda karia twahoyaga kura na mukiuga ni mugutuhoera na nima mugituria maru mugituhoera ha tukinyite jokie ngatho cia mwanya a Kristiano tondu your excellency sir hindi yo ndahoyaga kura nima ndomite ta tothi na ngathira ta kahiu andu aya magithura amukirai ngatho ciakwa nie ndikwenda gukiria hau no ngeikara thi njuge Reverend Ken tondu uri murata witu ni tuguthie na mbere na gukunyitirira ni twetumite nawe kuria Ngai-ini ni njui your excellency warugama tondu ni twari na mundu gwitwo Ngure ni njui bathio akwirira ya murata wake gwitwo Ng'ang'a ni njui tukumitiga guku macio no mahoya nie njuge njoe mweke uyu na winyihia munene muno njite deputy governor Kinanire nigetha ageithanie na acoke ete deputy president. Asante sana. Asante Bwana Matinga Mugathe deputy president atogolire twinao mwana kanitha togoletio ni moderator a Cristiano Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na ende ciothe muriega ni mwakena ni undu wa deputy president imwe ni akenanire deputy governor ire mwamukira ngeithi cia governor kai mu haya ni mwake amukira ciake nanire mwamukira nie njuge uhoro wa njohi ni tunyitanire na county deputy president ndarikira muthenya ungi turathire turanyita njohi akue ti njohi ethanu lita 200 ihithitwo kwa mundu mucie nyumba ya kifahari na county commissioner wira mwega muno turanyita kwa mundu mutumia ahithite na ndiramuragia mutumia uyu tondu utongete uguo utongete ni kwenderia andu thumu haha na gwire deputy president wira mwega rauta na tuwo support wira ucio ni ithu turaheana license ya njohi koguo ni turoka public participation akone ha mihuti ako mukwenda mihuti bacio the ihingwo ni tukuhinga tondu governor no heanaga license no horo cio twenda go support deputy president tondu ciana citu tutingirorera igikua ni muona ciana icio ire haha njohi githi na mbere na kunyuo tuka miaka 5 haha mangigetwo twana tugoka twiri ni kwaririo muno ni ndikwaria muno tondu ingambia kwaria no njokerire gukwaritio koguo na gitio kinene muno no ndimurie turugame nigetha deputy president witu nake atware muno ikarawithi moderator witu parish minister Reverend Ken Muigai agukumehoti the CAC sessions group leaders atimia itu Women's Guild athuri itu ajama ya arume atongoria aria mokete ha matongoretio ni deputy governor senator women rep na bunge aria othe matucereire na county commissioner na andu othe mari kuo na ashirika a mihuti Ngai ni mwega na hindi ciothe ngeithia iciarera mwathani agocwo ringi andu a Ngai muri okuo
no mwiyumireirie ona kwarituha mutungatĩria tuhunjiria auga nĩ gũkirĩrĩria na tha cia Ngai. Moderator nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta na nĩ ndakena mũno gũka Mĩhũtĩ. Ndũire ndĩrirĩirie gũka Mĩhũtĩ tondũ mũtungatĩri ũyũ ũgwĩtwo Ken twatũraga nake kũrĩa Ngai-inĩ, ndĩ mũbunge wa Mathĩra ona inatuĩka mũbunge na twatũraga nake tũkamwenda mũno makĩria nĩ gũtũrora wega, gũtũrĩithia wega na gũtũtongoria wega na gũtũnyitia mburĩki cia ngoro. Na rĩrĩa okire gũkũ Mĩhũtĩ ngĩtũma mbathi ici iria Kristiano akumumagaria, mũkũririkana? No ngĩremwo nĩ gũka tondũ nĩo twarĩ mbara-inĩ ya gũteithia President witũ William Ruto oye ũthamaki, na ngĩmũhũrĩra thimũ na ngĩaria na inyuĩ na ngĩmwĩra mũtungatĩri ũcio twamũnengera nĩ mwega, korwo nĩ mũkahĩtania nĩ inyuĩ mũgakorwo na mahĩtia tondũ twatũraga nake, na ngĩmwĩra mũmũmenyerere, na mwaga kũmũmenyerera nĩ ngoka kũmũgĩra ndĩmũcokie kũrĩa umĩte. Tikĩo ndagĩũka? Nĩ mũmũrorete kana thiĩ nake? Nĩ mũmũrorete? Nĩ rĩrĩa tũmakaine twega, ona mũtumia yake nero na agĩkenga, koguo nĩ mũmarorete wega na nĩ ndacokia ngatho. Nĩ ndaugĩte nĩ ngenda gũka gũkũ gũthoma hamwe na Kristiano nĩ ũndũ wa ndũgũ itũ na Reverend Ken. Kahinda karĩa twaikarire nake kũrĩa Ngai-inĩ parish, okire agĩkora parish ĩrĩ thĩ mũno, yaremagwo nginya nĩ kũrĩha cess na yarĩ na loko 11, akĩmĩaka. By the time okire gũkũ kuma Ngai-inĩ agĩtiga parish ĩyo yarũgama. Koguo ndĩmwĩre inyuĩ Ngai nĩ amũhete mũtungatĩri mwega, mũmũmenyerere. Twacoka tuoka nĩ ũndũ wa Mheshimiwa John Kagucia ũrĩa nĩ mũtongoria witũ tũrahe gĩtĩo mũno thĩinĩ wa thirikari itũ, mũmbunge wa gũkũ, na ndĩmwĩre haha mũtiehĩngĩcire, harĩa njikarĩte ndarora nĩ arathiĩ wega na nĩ araruta wĩra mwega. Mwanake ũyũ nĩ atirĩrwo na mahoya na anyitĩrĩrwo, na mũmenye gĩkĩ nĩ kĩheo mũhetwo nĩ Ngai kĩa goro, mũkĩmenyerere tondũ kuona mũtongoria wĩ kĩo gwĩciragia ũhoro wa andũ ake hĩndĩ ciothe, ũtakomaga akĩhang'ĩra andũ ake, nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ngai nĩ ũheanaga atongoria ega, inyuĩ no kũhĩtũkia mũhĩtũkagia. Mwanake ũyũ nĩ amenyererwo, harĩa anake arĩa ndĩ nao gũkũ Mount Kenya, tondũ ndĩ na anake aingĩ arĩa ndĩrarera, tondũ tũtirenda nyũmba ĩno itũ tũgekora harĩa twatigĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ndĩrenda kũnyita anake aya ndĩmakũrie ngĩmareraga, harĩa anake arĩa ndĩ na mwĩhoko nao mũno, arĩa ndĩrenda kũnyitĩrĩra matuĩke athamaki a rũciũ, nĩ mũjumbe wanyu John Kagucia. Na ngwĩre Mheshimiwa, mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia. Kĩo gĩaku nĩkĩo kĩragũteithia kũrĩ president na niĩ, tondũ ũkĩraga tene gũthiĩ gũtũgitĩra kũrĩa kwa Inoro, ũkauma Inoro ũgatonya Citizen, ũkauma kũu ũgathiĩ KTN, ũkauma kũu ũgathiĩ Kĩrĩrĩmbĩ, president agakuona na niĩ ngakuona, nawe wenda kaũndũ kũrĩ ithuĩ-rĩ tũgoka tũhanyũkĩte. Mwanake ũyũ ndagakĩ, mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Ndakwĩrire Mheshimiwa, wenda gũ-succeed ũkarutĩra andũ a mũkũrũ-inĩ wĩra, ũgoka Friday, Saturday, Sunday na Monday, ũkamarutĩra wĩra, matũra maya mothe ũgathiĩ kũrĩa kwĩna thĩna, ũgatonya hau mathiko-inĩ kũrĩa kwĩna ndwari, ũkanyitĩrĩra na ciringi 2000, ndũgatindĩ ũkĩruta mbeca nyingĩ o kĩrĩa wĩnakĩo. Andũ aya mendaga kũhũnia mũtongoria maitho, magakuonaga kaingĩ. Warĩkia ũgathiĩ kũrĩa mbunge, ũgakĩaria, ũkaruta gĩthũngũ wĩ wakiri, katiguo, ũgacoka ningĩ mbunge ũgatonya gathandũkũ-inĩ ga TV, ũgatwarana na andũ acio
gutiri andu makenaga tandu kuona mubunge wao agicira wega ni mwitiagira mheshimiwa uyu wanyu ni ndaciraga ndi munjunge wa Mathira Inoro Kiririmbi ni mwanyonaga andu bakauga ni kiara riu go ni ndiahutikaga andu bakauga tigana mheshimiwa witu ni woria ne njamba gutiri mundu ungimuhota na ningwenda kwira mheshimiwa meha create time mathenge go to the TV and discuss issues. Let the people who elected you see your argument and facts and eloquence. Constituents are very proud to see their member of parliament articulating issues. Katigwa mwedaga. Ni makenaga muno andu maguthurite makauga haya rona njamba ito hari na twathurire. Iratwarana andu gutwarana koguo mheshimiwa kinyiro hau. Moderator, we want to thank you. PCA ne kanitha witu na ni twina ajumbe aingi muno na senators na ani andu a PCA. Ndenda guthondeka giikaro na atungatiri aitu othe a PCA December. Tuke twarie horo wa kanitha witu wa PCA. Tone kanitha witu ona tugiakaga makanitha maria mangi. Ona Jesu ajiririe Jerusalem gata na thie Judea. Ningi wega umaga nako. Kemina cio ciumaga ku. Mugikuyu agacoka akauga yanageria ke ketwete atungatĩria tũbange maũndũ maitũ ma kanitha witũ wa PCA ũrĩa tũgũteithania haha na hau nĩgetha injiri ya mwathani ĩthiĩ na mbere kanitha ũyũ witũ ũgĩe riri na ngacokia ngatho ndona atimia Women's Guild ũrĩa mũgemete mwĩ gĩtugĩ kĩnene mũno he kanitha ũyũ witũ wa PCA na nĩtũcokagia ngatho na niĩ mheshimiwa rĩa ndatũraga ndĩ mũjumbe kũrĩa Mathira ndarĩ na kanitha 93 mweri wa gatandatũ kiumia kĩa mbere kiumia kĩa Women's Guild ndatumanaga kanitha cio throughout for 10 years nĩguo reka kinyĩro hau mweri wa 11 njama ya arũme ningĩ ũgekata na andũ aya Women's Guild na njama ya arũme mangĩkũnyita we ũkarutwo bunge nĩ ũkũrũ. Kwanza aya atimia aya Guild aya matire itheru anu wega mutimia ndari maheni angĩgwĩtĩkĩra agwĩkĩre hau gũkũruta hau nĩ bara katiguo na nĩguo President William Ruto atuĩkire president wa Kenya anyitirwo nĩ akristiano makĩmwĩkĩra hau andũ mageria kwĩrwo anga nĩ mũici anga hiana makiuga nĩ witũ teba Ngai aheshimwo na atimia aya athuri aya ona na kaitu nĩ ega no kũngĩũka kĩbubuti no maikare ũguo no atimia mũrĩkanĩire kĩrĩko matingĩgũconora tondũ nĩ andũ a Ngai nĩ andũ a kanitha na matirĩ maheni na atimia aya mangĩona ũkĩũra njĩra nĩ magũgwĩta makwĩre na nĩ ngwenda mheshimiwa ũyũ Women's Guild mũngĩkona akĩũra njĩra mũtikareke ore mũmwĩte firstly mũmwĩre handũ rathiĩ wega katiguo ona niĩ mũngĩona ngĩũra njĩra mũnjĩte niĩ thuragio nĩ atungatĩri manjĩtaga makanjĩra horera kidogo makanjĩra rĩu ruta ndwara kidogo ruta kahinda ka ndwara nĩ gakinya ndaruta makanjĩra cokia ndwara katiguo to mahinda mathiaga ũguo gwĩ hĩndĩ ya kũruta ndwara kwĩ hĩndĩ ya kũhorera na ithuĩ tũciraga na atungatĩri na ithuĩ na president twathurirwo nĩ ũndũ wa mahoya manyu thirikari itũ ĩratirĩrwo nĩ mahoya mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na nĩtũcoketie ngatho na tono ndagĩũka gũkũ rĩ kuma twathurwo ndirĩ ndagĩũka gũkũ president arĩũka haha tũkĩreke njoe mweke ũyũ ĩ handũ ha mũnene wakwa na niĩ mwene rĩ ingiuga nĩ mwatwĩkire wega ma nĩ mwatwĩkire wega na twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke ithe mũtiũĩ nĩ mwanjĩkire wega andũ aitũ andũ a Ngai kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa mwatwĩkire wega mũno na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru wega ũrĩhagwo na kĩ koguo nani ndoka gũkũ no nginya ndigeka wega katiguo tĩna inyuĩ mũtiagĩtwĩkire wega ugaga ũngiuga mũndũ agwĩtĩke rĩrĩa akauga yake ũmwĩtĩke katiguo no ngĩkaga kũmwĩtĩka we ndũrĩ mũndũ mwega koguo rĩrĩa mũrauga nĩ mũkwenda mũteithio hau no nginya onani njigue ndeto icio. Mimi nikimalizia kwa sababu tunakimbia mkutano
Nairobi. Niseme ya kwamba mambo ya ukulima, mabadiliko ambayo tunafanya katika sekta ya kahawa na majani chai na maziwa imeenda mzuri. Mambo ya majani chai imefaulu kiasi kubwa. Wiki 3 iliyopita tulitoa bonus kubwa ambayo haijafanyika hapa katika historia ya ukulima wa majani chai katika Kenya. Mambo ya maziwa imeenda mzuri. Mimi najua iko matatizo sahihi kwa sababu ya mvua mingi. Iko majadiliano tunaendelea naye ndio tujue vile tutastabilize hiyo sekta ya maziwa. Na nipongeze Mheshimiwa Muheka Mutai na wakulima dairy. You have done well, my brother. Mukurweini dairy is admired across the country. Hata kwetu huko Mathira watu wanaleta maziwa hapa Mukurweini. Watu Kieni wanaleta hapa Mukurweini because of good leadership. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi tutashikilia wakulima ya maziwa. I know hapa Mukurweini ni kahawa na maziwa na lazima tushikilie hiyo sekta. Mambo ya kahawa tulianza kufanya mabadiliko, tukakuwa na pingamizi kali kutoka kwa wale ambaye wako katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa hapa katikati, kwa sababu wanatununulia bei kidogo, wanauza bei kubwa, wanakula faida yote. Na sisi hatuna vita na hawa. Sisi tunamwambia simkubali hii faida tugawane. Hakuna makosa, tunajua ile mnauza, ile mmetununulia, hii iko hapa katikati. Tupigane nusu bin nusu. Kwa nini mnataka kula yote? Wanakatalia hapo. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa. Wakae naye ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko. Na walifanya hivyo mwaka wa 2019, serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea. Wakafanya hivyo 2020. Sasa hii tumesema hakuna. Kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2. Sasa tunapanga saa hii waziri ya ushirika na Mathenge uende ukae na Chelugui, kesho nitamwambia mpange vile hii pesa itafika kwa mkulima direct. Tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu, tukuje tuongeze. Tumefanya mpango na rais. Mimi namshukuru rais. Aliongea na balozi wa Marekani, amekuja tumeketi na balozi wa Marekani Meg Whitman ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Umarekani wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct. Kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana wa Marekani, ni watu wako Europe. Na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja ya kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Wenye kukunywa kahawa ni wa Marekani na wanapenda kahawa yetu sana. Kwanza hawapatii kahawa yetu no gushamithio kashamithio gaituka nini toruke muchamo muno. Kujeni mchukue yetu mkunywe ikiwa original. Na hiyo Marekani wakikunywa yetu ikiwa original, haki ya Mungu hii kahawa atanunua miaka yote. Tondu moyaga kahua gaitu ni uria gekega, makagura kahua karia kangithe yothe makoya gaitu magekira kanini. Andu a Amerika maigua kamucamo kwa gaitu ni kumanyuaga. Turera thungu acia atiriri, tigai gaka ga gucamithio. Ukaitu munengere kare kokene karia original. Na kutumwenderie na inywe goro. Katiguo. Na andu acio manyua gaitu tondu kahua watuika mundu wa kahua ungeya kunywa mundu aria ni mutwe. Magicama gaitu original maundu maitu ni magira. Riu muhoere Ngai andeithie ndimacamithie. Niguo ni mukuhoya Ngai. Niguo muhoere bare yo tondu ni nene na tuyakuye gutoria. No tondu turonire mbeca cia kuri hari mimieri 6. Riu gutire stress. Arimi tumarihe tuking'ang'ana gucaria thoko. Na Ngai ria gututeithia tuone thoko ya kahua. Murimi ndauna guoko. Niguo turageria kwira broker ici cia kahua. Murimi ndauna guoko. Murimi ni wa guteithiririo nigetha rucio akurimire wone kindu gya kugura kuma kuri we. No ungikimuhinyiririo kimunine ri gutire ndu agiguteithia. Mambo ya barabara Bwana Kagushia unajua. Tumekwama for 2 years wakati ya serikali ile ya Jubilee. Barabara zote zilisimama mwaka 2, 2021 na 2020, 2021, 2022 kwa sababu ya madeni.
ya contractors hasa hawa wa China ikakwama, wakaondoka kwa site. Tumekuta deni ya barabara ya 948 billion, pesa ambayo hatuna, na ndio tunaweka kodi kidogo kidogo, tunajaribu kuokota, lakini rais amekuwa nje, amekuwa China, amekuwa wapi, na mambo si mbaya. Tumepanga, tumepata njia. Hivi karibuni hizi barabara zote Kagushi ametaja, watu watarudi, simalizike, nyoe kila mtu aende nyumbani, na hiyo maneno iko sawa. Na kwa sababu nimekuja kabarabara kau mwakiuga kamehote ginya Maradi niguo tumwakire aya kauna to waka todo ne giuma guku katiguo fataraitha ya girigirira 500 turenda kubanga na society yuke direct murimi oire society handu ha guthie kiganjo katiguo yuke society niguo koguo wiro cio ni tukubanga yuke society moe turakorire fataraitha ngiri 7 ono ko turaugererio bade tugeretie kuruta ngiri 7 nginya ngirigirira 500 no tugeretie ono ko tuthikwenda kwihura ire hau ni tugeretie koguo ni tukubanga fataraitha yo nigethe tuike ya kumukinyira uhoro wa njohi ti njohi ithu twina uru nayo ni thumu uri uretwo njohi ya kawaida enyuo kurera nyuo ira biria nene no eno ya kuraga ciana citu iyo tutingitikira tondu matwari uhoro wa maundu maria marari guku kirima giki gitu twahirwo ni Ngai kia Mount Kenya koruo president nani tutina ikarathi turero makini turauga ni tukurugamia njohi iyo thutha wa miaka 10 nyumba eno itu ndingigakorwo mwana ona omwe ciana ici citu no guthira irathiraga koguo mutuhoere tukaze county commissioner aya machivu na ndirerire machivu maya na no gwenda kumera ndego kumukuruwa-ini tondu muri andu a mucii tutigwenda tukuvute wira tondu tutingienda ciana ciaku itu ne hie njuiri tona yo kirio muciari no nawe ri uiguire ciana citu tha machivu ri ni moyo kuria njohi endagio he ndimeni ni oi ona bangi ni moi magitikire thire ni gwikata ni uhoro wa ma ni thiete wega 70% county commissioner we are successful lakini 30% ndugu yangu my brother kabla hii Christmas munimalizie tukae mzuri na iwa mama utatumalizia kaza hii machief na assistant chief tufute moja bili ndio wakuwe kielelezo kwa wengine kaa chini kana atatu tondu kuri na makirira itheru na ni tondu no andu aitu ni andu akwa ni andu a nyumba eno itu ri ni ngaigua ruo muno makivutwo na ndingienda mavutwo koguo machivu ndamuthaitha ndimwinyihĩirie na gĩtĩo kĩnene ona ndi deputy president please our chiefs igwera ciana citu tha ona inyuĩ mwĩna ciana machivu na mũtingĩenda ciana cianyu igerere marĩa ciana citu iragerera mwĩtĩkĩre tu tondu nĩ mũhetwo wĩra kĩrauni kĩu mũhetwo ti bati nĩ gĩa gũteithia andũ aya mũtũninĩre njohi ĩno na mũngĩtĩkĩra machivu mũngĩtĩkĩra njohi ĩno nĩ ĩgũthira tondu gũtirĩ handũ mũtoĩ na niĩ ndamũthaitha no mũngĩkĩaga kũigua rĩ nĩ ndĩraugire maũndũ nĩ merĩ president matatũ makwa nĩ merĩ chivu na njohi matingĩikarania ũmwe no nginya kĩande na tondu njohi ndĩkĩrĩ hakiri ya gũtua kana nĩ ĩgũikara kana nĩ ĩgũthiĩ rĩ itua nĩ rĩao ya chivu koguo chivu wakĩremwo nĩ gũtua itua rĩega rĩ nyina wa kana na twana twaku rĩ twagĩtunĩhia njuĩrĩ rĩ ndũgatũrie ithuĩ tũtirĩ na ũru tondũ nĩ twakwĩra nĩ twakũhe ũhoro ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo niĩ ndikwenda gũkĩria hau tondu gũkũ mwena ũyũ ndingĩenda kwaria mũno tondu nĩ gwathani yakwa my sister wĩtagwo Dr. Josephine ahikĩte gũkũ kwa mutimia wĩtagwo Susan Wacho wa Kĩmĩtĩ wa Leonda wa kanitha nĩ mũmũĩ ni rĩu ndingĩenda kwaria mũno ũthoni-inĩ guo tũrangarangagwo na mũthuri wake ũgwĩtwo Samuel Kĩmĩti wa Ndoro koguo ndĩ gũkũ ndĩkĩrĩ mũciĩ my sister ahikire gũkũ na nĩ mũmũrorete wega nyonaga agĩkengete gũkenga ndarĩ karũhara ndarĩ atĩa koguo ndingĩenda gũkĩria mũno hau no njuge nĩ twakena
muno. South Teto girls, I have heard your prayer for the girls that you want to come to Inoro or some performance. Nitapanga na mheshimiwa hao wasichana tuwapatie pahali waende waimbe waonekane. Nitapanga. South Teto girls is our very important school. So principal tutapanga na mheshimiwa mtakuja. I see what we can do for the school. It's a great school. Na ntukwenda shukuru ucio tu ukurie tondu ni mwega ni undu wa iretu aitu. So we need to do that as we proceed. Sasa vile nimekuja mwakiuga obici ndire yarika. Ndiguo.